Nĩ matigari ma nyũmba igĩrĩ cia toro thukuru-inĩ wa imwana wa Njengas kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa nyũmba igĩrĩ cia toro kũmunda mwaki mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe cia kĩroko kĩa ũmũthĩ. Kuma mathandũkũ ma arutwo nginyagia mĩrengeti na mĩkondoro yao ciothe ciahĩra mwaki-inĩ ũyũ ũrĩa woire maabithaa kũrũa na mwaki mathaa merĩ kũũhoria. Mwaki ũrĩa wĩkũĩirwo nĩ abithaa wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkorwo wambĩrĩirio nĩ arutwo. We shall look for measures to ensure that they have somewhere else to sleep because to us we cannot allow them to go home. They are supposed to be in school. They are just, and even if it's a student who has done this, if he establishes a student, that student is no longer a student but a criminal and will be dealt with by the rule of law. Nyũmba ici ikĩmunda mathaa manini thutha wa minista wa gĩthomo Professor George Magoha na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ o ĩno Belio Kipsang kũruta mũkana kũrĩ arutwo a mathukuru ma sekondarĩ ya gũtacũkĩrio makinya macacu mekuruhania na ciĩko cia gũcina mathukuru. You don't want to hear that, oh, this building got burnt because children were in preps. Please tell somebody else that rubbish. I don't want to hear it. Ciũria rĩu ikĩyumĩria igũrũ rĩgiĩ ũigĩrĩrĩki wa arimũ kũrĩ arutwo arĩa mehokeirwo nĩ aciari kuona hau kabere thukuru iracinagwo ũtukũ no rĩu mĩaki ĩno ĩramundio nginyagia mũthenya. Thukuru wa kũringĩrwo mũhiano arĩ thukuru wa airĩtu wa Karen C ũrĩa waheire thinacara cia kĩroko mũthenya wa kiumia. Nginyagia rĩu thukuru makĩria wa mũgwanja nĩ hamwe na Ndivisi Boys na Tremi Boys kaunti-inĩ ya Bungoma, St Teresa Kipchimchim na Londiani Boys kaunti-inĩ ya Kericho ũndũ ũmwe na Nzoia Sugar Primary nĩ irĩkĩtie kũhĩa. Ciũria cia kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria mĩaki mathukuru-inĩ tamu-inĩ ya kerĩ igĩthiĩ na mbere kwaga anja. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.